geithio tuko kugwa kameme rona ni maya mamwe maria tuko Uhuru Kenyatta Mwa mwere agire hotoshia arigitania ya kwa hinya gwa shiringi ya Kenya kirigithanio na dora ni mwisho itumi Linda mama na kuga president Linda beto ma yatigire idha hetoria jero Riria to President William Ruto President Uhuru Kenyatta togoria wa President Uhuru kuria tumia aria mohete da. The Linda Mama program was a great program. Na ukinya ake Kenya improved it itself and it's no longer target mama plus 2,000 between sector Chiguru we've made good progress. Transformation of that transformation without transformation the again. That pare reali da mama yati bilioni idhano 30 billion Linda .6 ogelio not ya on the good and if you think Linda Mama ne one to
wa Kenya kwamũkĩra motungata jitagwo angĩkorwo thirikari marenda noguo nĩ irutĩte cia arigitani koretwo magomeria mĩeri hawa ciama itiganĩte ya arigitani ina kana si ni video tira mugomo magoine wa internship na ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte waya gũtebebia drug ciama icio ho makũrũ megiĩ kwandĩkwo wĩra ona thengi gate that them the right bado wanapinga ambazo haziwakosi arane tu kigwe iria makiria twagĩrĩirwo narĩ enlof kaunti ĩno nĩ yaremwo nĩ kwo nĩgetha maisha waja cia fanit na mugo get wa jogona ari na nyamaria arũmĩrĩri na imwe cia kamiti ya Kenya ya kimabũrũri njera gũkũ wao gũkorwo mũndũ Mario nĩ ikagararwo kuragwo na gutetera nyana reirie ripoti ihoto meeting
does not. We have seen even when there are demonstrations, the way they are handled. Arbitrary, them quota because there is. It's expected the national police most we've seen accepted. They not you need to give not do it. Okay. Era wa Kenya Mwea Not clear. Is it this crucial role? They'll or action. Things I know came to Kenya. Would be, do you have a framework? Ya munene wa ni hamwe na wa ihoto cia na kurutithia wĩra andũ wĩra na famĩlĩ ndeka watho wa gũkũrana bira iria marate andũ ragarara ihoto as a service for control. Like you mentioned in terms of taking me tukihomuka kwa kunipigia kama yako to of the life charm of what's wrong with wonderful life. All new. Hello, Mr. Right, Kenya's most exciting dating. Starting from just 300 and on the dish decor. Narĩo riũa rĩa wetara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo.
I'm a living testimony. TV. SC. Gucokera Jumatatu nyanya tafarira ino ya Mwea. na ODM turwa ciothe wa ikumi no uyu wafshine matiganite aitu DCP atongoria kiama kia ruri maura wagunya na hariria maithura waja mweri wa 10 thutha hari mehariria giti wa giti duretiga ya obugesha so ko the of elections is fielding a candidate. Na ukitaka kujua watu wa magarini ya MC mahali lazima tuchukue parizo to go to those kihudira mahezo tigi ya Junet yemne kyo kiama furori hata kiti ya magarini tuko sindio kutoka juu dogo mukuru kidoriri Korea DCP hinyiriria ati matire hinde ĩngĩ magetĩkĩria kiama kia ODM thirikari ngirivotera kamemeti wagunya 40 ihoru tumia wa miaka kuhina
Muriu Joseph rakorirwo no kumakira anyuaga mwene kirabu kangiri kuma itũra-inĩ rĩa na kĩma kũnyitwo kĩa hinya kũringana no kunyua njohi agito maingi mu kirabu ya ngero ĩno kĩagago agacu wothe tobio ngwaga katoro niona ndinge mwena ndiro nako nyuna nene mwene ko dibotono nyune ngolirete mwana ndo wa mungi osu ndatara turaja nake mekaranetie na kithari ona ni tagike sitade mbinge no rimenda ya job na murango wa ati makera wani tutikawe tukua muru ni rata ndo wakati nginya volidisia nyende kiboto nona nithwe twathurire iratu muno makiria na riu kumbana na mateta na maria kugwa kwa rugamiriri wa Gideon mafuru ligi shia ito media ya kurekereri igane odre meirone me era mu ya ithe tokiona na uragwa icigo-inĩ cio mamĩro na thatũ mirongo mana na inyanya bushiri na dena makiu thamira registration ithuĩ nĩ tũkũga Buhuru Victory Bond nĩ ikũrime ya ciringi na ithano na nginya Bomet ciringi magana
ithathatũ na ithano na magana mĩrongo ĩtandatũ wa mwaka huu. Anua na thogora wa gũthĩa ikiruta macani Rũvũro ita Sudan tigire kũgũra cai witũ kwĩna bakwa ithuĩ gwi makendia na jinga kuona ni na mbere ciithia na njĩra ya gũthĩa na kwendia macani motho na China na orege trusted is to the peer delivered future is my for you. Download the PD app now and App Store. People Daily. Pogosano. Just download app. Heo ni ana la terera naturale do stahili app na hau koine uthakaraga tũrĩtirithanagia nao washege o muthenya wa ginya kiria gutwarana hamwe na ni magarega makanitha
haririirio ahujia aya gite ma kuhe kihoto kiria Eriahe kuna nidhama tiga ni monanitie kwaga kuiganira na riboti iria irarikiriire ica-ini ikuhĩ iria yombĩtwo ya gũthũrima no bishofu ya ni maga itha keze kanitha ni kithia kanitha kwandĩki gwĩkĩrĩra Jesu mawatho dia mako na kuhingira rete wa ni rweno nyumba cia onekana ku wa gutunyuki ya bangi na maundu regulate na registered dhama mwe tata na bishofu dhaga kanitha koria report ndo maria medeki mo collaborate tia kugea no tia irio moga raini wa watho wa nya ndakurogota ni tu oke kure diroiga turaigo o Kameme TV kwirwo agi njuragano-inĩ ya wa session nĩ gũthiĩ na mbere kũhingia ira hatĩka-inĩ wacũngĩrĩirie arĩa mũtharabaci constable mbeca Diana Kaveza wa victims and their families. Accordingly, death
irwo ni matania ithania toyo no muhaka maigana leta giki The demonstrated billboard Central Police Station. wekwirwo aya meguthi na mbere kuhigiririo nginya riria darwa kina niguo maho darwa ni mawoni mao ari hamwe waki wathi AIC ege okoreki mawoni ma barira okoria iraitanya ya Nyandarua geika na iganite cia thirikari mawoni ma ciagie uthii Kithaba serikali inaweza na ihinda tare ya magenda na gesabu muno mani muno ho dosh to mena na ingine kuritaya wa bara wa githomo hamwe mauthirite giikaro gi mashini cia guthondeka gutuga Nyandarua na unity na ere thini wa ino tuona guthina iveka o Francis Mwea kete homuke Kenya's trusted fully digital. We are delivering this for years. It's new and the future. Just this is sustainability. Reader. Download the PD app now. People Daily. Kwa nego